Riu mweri wetano wagikinya ri kwari mweri 3 ticiana cirakihingura cukuru muthe agikioya tugikioya bagi mwinake no amenya niwe wakiri guardian riu ndiakiri na mundu magai kana jorite gutheka mugithie class 7 ni ndambire gu catch up ngika kigerio kia mbere na ngigia max 290 ndirikanagiro tondu kigerio kia mbere ndagire na max 297 no wageretie out of 500 au no wageretie izo nizo ndageira we na ni kigerio kia mbere na hindi yo ngurie ri wainuka muthenya ri wi murutwo muthenya ndi murutwo hwaini wi mutumia wa mundu ni mukugariurana ndamurarana mwana wa 7 kairetu ga 7 ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mweko wakwa nithina namba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika ni njito ngugo wa Karanja MC mumbui wa bare ya marigu uranyamukire mwe kwa kumagia mukawa wa Golden Palm gatigaka karia njikaragira na ngura mukawa wa Golden Palm ni kundu kwega muno ngiuka huruke na arata aku na family yaku no uke na arata aku no he igongona ria kuri othoni rio hiki kwina kundu gwa gukoma kwina kundu gwa kuhuruka ucio niguo mukawa tukortaragirie nigetha uri na irio cia kiriu nigetha ukiohuruke kundu guku wega gakwamukira thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi tukoragira tabaraitu cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na tukoragira maundu mamwe andu makorwo makigera thiini wa uturo ona ningi ni tukorwo tuikurehera maundu maritu na ngimoka thiini wa channel tondu nimekwenda kuruta ma stress macio mothe twamanyitanire tukiita the Morio family ni tuthia namba ko tuikuonia mieke iria ekwe ungithi namba ukorwo kinegetha utuike ukorwo kigacira ni meya meki ukorwo gukinegererio ni Promito Limited. Hello, hi, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, we are taking you around just to show you the kind of projects and what we are doing and what your 30% can be able to do. Because we keep telling you that once you come to Promito Limited and you have a vacant property, we are able to convert your vacant property into a home, into a flat, into a construction, into a big project. And all you need to do is to register and open an account with us. Then you put your 30% and we load you with 70% and we put up a project like the one that is behind us here. By the way, this project is for sale. The client decided that we do this on a vacant property and so we have added value. So we are selling this property. It's a 4-bedroom house and if you want it, you can call us. It is next to a main road, next to a highway, Thika Road. This is a place called Kabati, only 30 minutes from Nairobi City CBD, and you can own this home. We did it for our client and we are about to finish it. We have done around 90% and we are only remaining now to do paint and a bit of cladding just to make it more beautiful and more nice, and we are complete with the caplos and then it will be completed. I will show you how it looks when it is done. All you need to do is to call us at 0729 506 506, 0729 506 506. Because at Promito, we assist you with money and we assist you with engineers. If you have a problem with people that you cannot trust to implement for you, we will implement it for you because we use our own money. You only need to give us your vacant property and we do it for you. We have our QSs, we have our contractors, we have our engineers, we have our architect, everybody in-house, and we complete it for you and we have the money to do this for you. All you need to do is just to call us. And for all of you who are asking how they can become Promito agents, it's quite simple. All of you who are looking to be making a side hustle, to be making some money and commissions from Promito, every week you'll be getting something, it is quite easy. So we want to grow our family, we want to become bigger, we want to do this together. Give us a call at 0729 506 506 or write to us info@promitolimited.com, info@promitolimited.com, and then we'll get back to you. Thank you very much. tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku ri twanete hamwe na ithui ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku ngai twakurathime na gwike wega no gatukurikane titeri na Africa ni endia broti guthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti kundu gwetagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara ya Mini Highway. Broti ci na mai kwina thitima kwina barabara ni kundu kwega muno kundu guthondeketwo wega o broti igiri gwathondekwo barabara na broti cio ni guthira irathira tondu marakwenderia broti muigana wa ciringi 199 wariha cash wariha na mieri 3 ukariha tu thate wariha na mieri 6 ukariha tu
250 na nikio tukuheaga namba ya CEO nigetha witikire ugitwana hamwe nake tondu Train Africa marakwira aikorwo hote gukorwo kiona tubecero tunini no save na kindu gitagwo Smart Investors Club ugasevaga tubecero tunini mbeca ciaku cigana unginegerwo mugunda ukanegerwo mugunda na nikio tukuheaga namba ya CEO wao Mr Simon kwa tukira 0713 64 2221 nigetha ukorwo keni hamwe nake maundu maku mothe matuike makora makigacira gakunyita ogeni thini wa tabarita ya muthenya umuthi itikira kuraiki uthie Facebook wethe Ngũgĩ wa Karanja MC official twaraniri hamwe nigetha twane na njira njega karibu sana thini wa tabarita. Thank you so much, asante sana. Umuthi ndacerwo ni mugeni na ni egutugeithia na atwire hana atia wi mwega Ndi mwega muno Ngũgĩ wa Karanja ndacuari kohehete atia kai ku kwanju kwina heho atia ni guku kwina heho ndigwiciria kwina heho guo ngiuma nyumba kai kwanyu uikaraga ku gutari heho gutiuma na heho guo kiroko ngwimite Ruiru no gutiuma na heho nene no kiumo riri nyuma riri ndorwa me mundu agikiraga ime na mihango yake guku ndikuria muma na utondu riu maundu maku ni personal karibu sana. Okay, thank you riu ni wero twiragira muno no rwa menya riu ni nyonaga maita maingi ukoragwo na tata wa murio Karo the coach ni ndiciragia mukiaragio maundu ma ndamurano we nduri wona undu ungi turaria tigo wa ndamurano kai wonaga ndamurano ni hatukagira tuindo tuingi no tuingi ri ni twa ndamurano we wonaga twa ndamurano onga niho maitho makoragwo yo kire witu onga niho maitho onga makoragwo mekite ati muno no ni mukirutaga wira mwega ni mutura riu kuringana na wiciragia hana uguo niguo wakora ni ngororaga muno nginya kwasa njikite research page ciothe ciona Karanja gasi skororo na uyu niwe nyonaga kana no niwe ndona niwe karibu sana hamaritwa magwitaga ate na umite mwena uriku okay amenya mundu akimenyekanaga kuri uri andu oingi manjui thaa ici no maritwa maria ndakiheirwo ndaciarwo njitagwo Mary Ng'endo wa Mwiferi na Njoki no ni kuri andu manjitaga Mama Ndenu na he angi megukinjita teacher uguo mutumia wao ndigane na ndeto icio thaa ici reke njuge njitagwo Mary Ng'endo no ndire muhiku thaa ici ndigane na ndeto icio tigana cio alright ndatiga na ndeto icio ni ithire no ndona kwina kana kanini ndire mukigu we mukoru ai ndi mukoru kana ni gegucario kana ni kega kana ni gacaragia ni we ni ucaragia kana ungigabatara na hendi mbegu ni ingi no me stiuma naguo ucio niguo riu munyakore tukoragwo naguo tondu mbegu ndiri hindi iri yauma no na mbembe thaa icio ngiuga nyenda kuhanda uthiaga ndio kuhe mbembe cia kuhanda riu gwetirinde mundu arenda kugia kana ri ni ukoragwo ugiselect gukora ingenda kugia na uria kana gwikora mundu ekoraga aca ndungikora rimwe no wikore winako no he handu hakinyagwo wakorwo ni ubangite ta we ndungikorerwo ni maundu aca ni makwa ni gubanga kamenya ndi uria me mundu ningi ni akiroraga we wahota gukigia mwana ningi witanagio na maritwa tarahotana namo kana ritwa yani mbegu na mundu responsible na mundu onoko ti responsible thaa ici mundu ndaraciara ati seriously thaa ici mundu ndaraciara ati nigetha arererwo ni haria wabatarira mwana no ni hakwa ndigite nigetha ndererwo ni ukwenda ungi reke kambe gakinye miaka 3 kau no twarie hindi ii Thaici ni kanini no kana tikoru ciana ni njega ni kirathimo na ihenagwo ni Ngai we mwene riu ri karibu sana uku niguo twendaga guikara tukiaragia andu makenete tutai na stress na kina kiuguo na tukakena muno uciarirwo kunorereirwo ku ni ha guciarwo ri ni njugaga ndagika imwe ni njugaga ndaciarirwo kundu kahua-ini macamba-ini maya ma kahua no gwitu kihumo ni Murang'a kenda bedaririe andu ndiranyua eno tikegi ndiranyua
na njohi ino nitagwo concussion mama wanyu ndiakoretwe na kihoma riu aranyuga concussion na niturahoya muthenya umwe muthenya wa mithenya Ngai ni egutwega studio gaitu tugathi tugaikara thi wega tariu ni aranyua cai wake mutuhore na fans aitu na ni njui ria tukuraunchi TV ino nitukorwo twina uhoro ucio nigetha tugakiona gwa kingi no riu for now thie na mbere riu atuciarirwo ku Ndaiga ndaciarirwo ku niguo atumia aria mari akare gicagi akinyua cai na ndarakuhe kuragi waiga atia Ndaiga ni ndaciarirwo kundu kahua-ini macamba-ini maya mari ma kahua ma kirima Central Farmers farming ici ciagitiagwo ni athungu koguo nikuo ndaciarirwo na ni ngigiciarwo ndi wa gatano koguo ngiciarwo kwari na andu angi ana mbere yakwa ngiciarwo mwaka wa 1983 yani uraiga riria waciarirwo ni ndikoragwo na thina na miaka riria ngakinya wa kuhithari ni ngahitha hindi yo no tha ici ni ndikoragwo 1983 those are iyo ni 17 plus 23 40 riu ndina miaka 40 exactly kugia kana na ihenya riu nikio ruga tondu gagira hu ni gareketaga cucu tagatingi gwita ndiriona gagitwo cucu handu hanjitwo mamu riu ndagiciarwo hindi iyo riu gukiri na aya me mbere yakwa ana riu ni ndi wa gatano na ugikinya ni ngugithie cukuru na no nginya tungiakihutirie gutu mwena uyu ungi hindi o gwathimagwo no uri ukiri munene koguo ni ndaikaikarire ngigakihota kuingira nathari ngiingirio nathari 1990 ndingira nathari 1990 na inaitwo uguo ni kuga ati 1990 riu ngiakingira na miaka mugwanja riu niguo ndaingira nathari na ngikingira na kira class 1 1991 so ndaingira class 1 1991 aya angi mari mbere yakwa ri ni kwagire na tumathina 1992 ugikorwo othe ni matiga guthoma cio mari othe mari ana niki ni mathina ma mucii mariku mathina no me ni maingi karanja ma mucii tamariku gutigana gwa ciari gutigana gwa ciari gukorwo riu ni mahutahutana kuhutagwo kuhutahutanagia naki yani hawako pamoja aciari riu hau niho cukuru yambirie ikiamba gutebebera aya angi mari mbere yakwa no na ni ti ati twari maisha mega we mugutigwo nao ni riu ni ngutigwo ni matigwo gutigwo na mamu riu tugutigwo na mamu aya angi meguthie riu aya angi no amenya riu twaciaragwo wamenya guthie ukuheo riu handu riu amenya ciana cia thikũ ici ri kana jessica gogo cia ciarwo ri urona mami wa waramuhe thimu kana computer athakage nayo ithui kiria twaheagwo ni ngereni yake ya kahua koguo thi riu tuonetio Saturday ciaku ni guthi gutua macani ona ti macani ni kahua riu haria thukuru yamba gutebebera ri na ni magibundithitio juma ni mathia kahua ri riu o mundu onaga okwa ngereni athia tuire bere ya kahua akione ciringi riu ithui ni ithui tukiri o anini muno tutiari anini tondu twakithiaga tukaheo kihua kiria kirui tugagitua kanini tugatukania na indo cio itari njirui biciri no maica matiakiri mega uguo acio batiagithomire acio riu matiathomire riu we ukinya kira we ni uguthi na mbere na mathomo ni ndiguthi na mbere na mathomo biu ni nguthi twina brother yakwa ungi ukoragwo riu uria unyumite thutha no ni hakorirwo hagio haciarwo kana 1992 ona ni kanini ona gagathie kana tigitwo na nda kana gwathiite atia no ni atigirwo na ndu ngenagia ati ona bara ona iri okuo no guciaragwo ciana no ciciara ona ndara batira bakiuga atiriri iko ndi nditu ira no uraciara ina ciana ithano ona tutianagiria nake ukarigwo ugacoka kamuona muritu ena keha na hinde mutiaranagiria atigai gutukua uguo butukuaga ugikora tumutianagiria nake ona tutionaga nake ninge tugakuona wi muritu onerigite guko kau ni gagitigirwo ru ge kadini na gagiciarwo na nie tugithie na brother yakwa na mbere na guthoma nginya 1995 riu brother yakwa tuimanite nake thutha uguo koguo riu nie ndi class 1 we nathari riu nie ndi 4 we E3 1995 we brother yakwa ari class 5 na ndi ndari class riu ndiraingira class 6 riu hau niho mathina riu mambirie
magikorwo me maingĩ. Na hindi thukuru nĩ ciarĩhagwo no gũtarĩria. No menya nĩ hindi ya Moi. Andũ aya maraciarwo thaa ici ta matarĩ na bahati mũno. Hindi ĩyo kwarĩ kũru. Ti hindi ũngĩra atĩ mũndũ ndũrĩ na ibuku akũgũrĩre. Nĩo wathire gũgũthimĩra ibuti kana kwĩre kahũa keruĩire kũndũ fulani mũthiĩ mũgatue. No thaa ici at least nĩ wonaga kwĩ andũ merutagĩra magathomithia mwana onokorwo ndamũĩ. So gĩthomo gĩakwa gĩathirĩire hau 1996 mweri wa mbere. Mathĩna makĩingĩra, family nĩ irehire thĩna, gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti, rĩu ngĩtiga cukuru. Watiga thukuru hĩndĩ wĩna mĩaka ta igana ũguo? Rĩu tukiuga rĩu nĩ kuma 1983 nginya hĩndĩ ĩyo 96 ndianyitaga mathabu mũno. 7 plus ĩno ĩngĩ 6 ĩyo nĩ kĩndũ 14. Whichever. Rĩu ngĩtiga cukuru na twatigana breath ĩno yakwa ũyũ ũnyumĩte thutha na gaka gaciarirwo no karathi na mbere na gũkũra. So rĩu gĩthomo gĩathira-rĩ, hau tondũ nĩ mũndũ nĩ aiguaga niĩ ndendete gũthoma. He mũndũ ũciaragwo wendete gũthoma na he mũndũ wa kũringĩrĩrio. Koguo niĩ hakwa nĩ ndendete gũthoma biũ na nĩ ndaiguire ũru. Igĩkinya nginya point ndaigua kwĩikia ndemu na ihĩĩ cikoragwo ci njega Karanja. Tondũ niĩ ndaikarĩte handũ ndemu-inĩ tondũ kũu ma estate mau ma kahũa, rĩu ngaikara ũguo ngĩcora ũrĩa rĩu ngwĩikia. No ihĩĩ na pang'ang'a ciao ciokire cirĩ we ndume hau nĩguo hakorwo he hariku. Ngĩmwĩra itarakĩtubĩra we wahota gwĩciria wĩke atĩa wĩke mũnduro. No na rĩu nĩ ciamba cia divert meciria makwa na ũrĩa ngwendaga gwĩka. Cikĩnjĩra we tainũka we ndũngĩhotana na wĩra ũrĩa tũrutaga ciategaga mbata. So kĩũndũ kĩu gĩkĩnjeherera. Ngĩehera na ngĩthiĩ no nĩ ingĩikirie ndemu. Rĩu niĩ ngĩgĩikara ngĩambĩrĩria kũrĩmia kahũa gũtua okorwo nĩ irĩma rĩkuo ngĩingĩra kũu na mabrother makwa na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mwĩ family yothe mwĩ kahũa-inĩ kwene. Atĩ rĩu we no wĩtagire rĩngĩ mũrũ wa nyũkwa okorwo ndũnaihũria kahũa akũihũrĩrĩrie nĩgetha mũgĩthime. Maica mau makorwo me maica ma thĩna mũno kana rĩngĩ okorwo nĩ irĩma mwĩtĩtwo ha mũndũ mũkamũrĩmire wĩna mami wanyu hau wĩna sister ciaku we waremwo nĩ kũrĩkia harĩa mũgĩthimĩirwo ũteithio. Nĩwona rĩu maica mau ũkona ngoro-inĩ yaku nĩ ũraigua mũkĩhinyĩrĩrĩka no mũtirĩ na otherwise. So nĩ ndagĩthiire ũguo na mbere na tũkĩrĩmia na no menya rwa ndĩragĩthiĩ ngĩnenehaga ti atĩ ndĩkĩigĩrĩirwo ihiga na aya angĩ no maraneneha o mũndũ akambĩrĩria kwĩhang'ĩra ũrĩa ekũhota. Rĩu niĩ gĩakinya kĩndũ 98 ngĩona maica mau ma kahũa-inĩ nĩ maritũhire mũno. Rĩu ngĩcaria wĩra wa nyũmba. Rĩu hau nĩho ndandĩkĩirwo wĩra wa nyũmba ngĩruta nginya 2000. 2000 yakinya rĩu 2000 hĩndĩ ũkĩna mĩaka 17. Ndio no ndĩrakũra we ndĩ mũkũrũ. Rĩu 2000 yakinya ningĩ ngĩigua rĩu wĩra wa nyũmba ningĩ korenda kũnema ningĩ ngĩcoka kũu macamba-inĩ ngĩambĩrĩria rĩu kũruta wĩra kũu. Na 2003 nĩguo ndagĩcemanirie na mũndũ na ngĩhika. 2003 ũgũtũgana mũndũ kũu macamba-inĩ oro mau? Kũu macamba. Reke ndĩgĩkwĩre maica maya marenda atĩrĩrĩ. Tarĩu nona tũikarĩte haha mũkawa-inĩ ũyũ mũthaka ũguo. Haha noho ingĩonera mũndũ rĩngĩ mwega. No wĩ kahũa-inĩ ũgũtũngana na mũndũ wa kahũa-inĩ. Kana wĩ macani-inĩ ũgũtũngana na mũndũ wa macani-inĩ. Ndũngĩikio nĩ mũthũngũ wĩra gũkũ kagio. Ũngĩruta kũ? Rĩu mũndũ atũngana na mũndũ harĩa rĩu akĩrĩ. Rĩu hau nĩho ndakĩrĩ. Tũgĩtũngana nake na ngĩgĩhika. No hakiri-inĩ ciakwa. Nĩ gwĩka ũhiki? Ũhiki umĩte kũ? Ka mũkũhiũkanĩrio kũu kahũa-inĩ? Rĩara wĩtagwo Kamũi-stay. Haha nĩ Kamũi-stay. Rĩu twakĩonana-rĩ no ndĩraigua ndĩna na hĩndĩ ĩyo nĩ twakorwo rĩu twagĩa na government ĩno ya Kibaki nĩ ĩraingĩra. No nĩ ndĩraigua nĩ ndahika no nĩ ndĩraigua no ndĩrenda nĩ ndĩna kĩndũ kĩu gĩa gũthoma no nĩ ndendete gũkĩnda tũirĩtu njuĩrĩ. Rĩu rĩrĩa twakĩhikire niĩ ngĩkĩmwĩra no nyende gũthiĩ handũ saruni ndĩrute gũthoma kuoha njuĩrĩ na nĩ andwarire. No wagĩkinya 2005 ngĩkĩgĩa kana maũndũ mau makĩamba kwehera. Ndahika 2003 waikare mĩaka ĩrĩ? Ĩĩ. Honeymoon. Kana nĩ mwethaga gakaga? Ngwĩciria. No nĩ gagĩcokire gakĩoneka 2005 na ngĩgĩkarera.
na gagikineneha o ngiciragia no ngacoka cukuru no wenda gucoka thukuru na itagatana kinye miaka 2 kana kau gakwa ka mbere ni nderire brother yakwa hindi o gibaki ningira na niga githomo ni gia tuhu gitirire hagio rugira brother yakwa ruma ni ndiciragia gucoka cukuru akinjeru uragicoka cukuru na ni wahikire ngimani na no ndige mwana mucii na njike ate na njoke cukuru ruracoka cukuru atia ru maciuria ta icio ngimwira ni njiguagwo gucoka cukuru thome tondu ndio wina miaka igana ndio ndina miaka 20 something kindu 25 hau uguo akinjira riu ni ndiwe uri ingiguteithia ucio ndeto cia ndaciariria hau cikiamba ikirikira cia cukuru itathiathiite tondu mundu uyu mukiri onake nyumba ri uyu mundu mwe nake ni muthomu fio ni university material na nikio kuga mwagitungana nake kahoi-ini na university ni ona menya utidia tu wikaraga kahoi-ini tondu nduri muthomu ona thici ungithie kuu kahoi-ini ri kuri andu athomu no matire na mawira ndukanahuthie mundu tondu wamuona handu ati ndukana muhuthi no we hake akiri muthomu ari muthomu we arutaga wira uriku o kahoi-ini arutaga o ku no ndakuruta kahoi-ini ari supervisor no riu koguo ni munene uraria mburi tuthira mbere wega nĩakuhikirie nĩakihikirie tukiuge ũguo no riu twagithi na mbere ri kana kangĩ gagigiuka 29 riu guka 29 riu ngiona maisha makwa riu nimatuika dormant pio hindi mwe gicagi ana tutiri gicagi turi okuu macamba-ini no riu ngiona kai maisha makwa mathira meririria makwa magugathoma ni mathira na tondu kwiragwo atiriri rui runagira haria hahuthu ngugi no wikare na mundu no umuthome meciria make umenye mundu uyu ri angiguteithia na njira iriku tondu ringi ni no ngwire atiriri thaa ici ri he ngiri 5 unjire nduri no ngwire atiriri ukana haha pa golden palm we ni ho njikarite ungurire cuba cigana 2 koguo o mundu he haria mbeca ciumagira koguo ni ndeikarite kihiko-ini ni cuba 2 singioneka ni ndingiuga ndinginyua ni ukugurira kari ndo abehorie kamera riu guko twendaga andu bararia batari no hinga uguo riguo twendaga riu ri ndaiga rũĩ runagira haria hahuthu ona thaa ici thindo na mutumia ni njui he handu amenyaga haha ingika ukaranja ni ekuhe kindu koguo ni nani miaka yo ndikarite ri ndomenyete mundu uyu ri githomo ri ni ana value masomo no maundu maya mangi ri ni ugu struggle koguo ni nderire Ngai unyonie tu njira aikorwo mundu no ahote guthomithia na tondu ni nyendete guthoma ni di mind riu ni 29 hindi no ndagia riu kana kau 29 gatana rikia nginya mieri 6 ri ndirigwa ndina pressure ngimwira riu ni ndirigwa gucoka ringi saruni na ndekurega akindwara saruni koguo ndakuaga kana kau gakwa kanini tugathi nako gatinda ndigakometie ku saruni-ini ngeruta gukinda na kindami kiu gia kwiruta no itana ikaikara ngiona hihi maisha staki bado staki hiyo salon ngimwira na ndikwamba kumwira ngimwira ni ndikwenda saruni ringi ngithie ngiambiriria kuruta wira cia ibarua kuu kahoi-ini 2009 igithira 2010 igithie na mbere muthenya umwe ni ngiuga maya maisha ni go decide undu umwe andu matheke andu marie kana meigi uria mekwenda no ni ngucoka cukuru na ngikira nginya 2010 igithira igiuka kinya hau December niguo riu ndambiririe kugana ni no njoke cukuru no ciana no iragikora karu kia kwi gutiga kuonga akinjuria riu ngimwira na mimi nafikiria anga kurudi shule kijasi nimekupeleka salon umeshindwa ngimwira mimi sitaki hiyo shule tena mimi nataka kurudi shule nisome kama watoto akijira hakuna shida we ukidecide utaniambia ngimenya riu we riu ni hindi thigaru ari thaa ici riu ni December 2010 ngiambia guthie na mbere na guthukuma itekwira mundu
Januari yakinya niguo nderire my friend ino amenya nie ni ndicoka cukuru akijeru wa Dennis uracoka cukuru ati. Ndio miaka 20k 20 almost 28 mani ni wa akijira wa Dennis urigani uracoka cukuru ugicoka cukuru ati gimani ndicoka cukuru ni maya maisha magukuaga makonia guku ri ni ndikuhota na ni ndiriragiria muno by the ni ndarugamaga handu Karanja ndona ciana cikiumira cukuru ngaigua ngiadmaya tondu ndiakihetukire ga stage kau gathire. So 2010 riria yakinyire mweri wa Januari na February riu ngiona riu ni ndambia riu ndirio gibarua ngiambia riu kwira atumia na nie ni ngucoka cukuru turinukanagia na ciana ici cianyu riu nwambia kuba prepare psychologically riu ndirama prepare ngimera ni no meririnukanagia na ciana ici cianyu kija ndeno tondu itheru ni njaragia ugo ta njaragia ta yari itheru ngimera ni ndirinukanagia na ici ciana cianyu akija he ni tugagieterera muthenya ucio wiki atia ukinye mwiri wa iriri ugiuga uthire nigetha ciana ikiuke cihinge machiri kuria cukuru iyo ya estate ndari muciari tondu nikuo kairitu gaka gaitu karia ngwirire kaciaritwo 1992 gathomagira tondu nini ndakoire tondu riu mamitu ndari no hoti riu nini ndakoire ngigathomithia koguo ndathia kundita muciari koguo mweri wa iri ukiuga uthire ri uyu ni aherutha no njoke cukuru muthuri mwarikania no gucoka no kuma ni primary uracoka na gigitikira na nie riu ngimenya atiriri haha ri ha ni ho nguhuthirira ugi nie ngithie ngihoya rutha hau wira-ini ngira supervisor mimi nataka kufika hapo shule nataka kuona mwalimu ngikora headmaster hindi ciana cihuragirwo ngengere cingire cukuru cingire irathi ngikora ni hindi arugamite hau nja akinjira sasa mama Dennis umekuja kututembelea gege mwira ino haidokaire tukauka kama sister nikakoro karikia cukuru kimani nimekuja kuwatembelea akija sasa rugigira ofisi gikimugeithia gikimura unajua mimi nataka kurudi shule akijira unataka kurudi shule aje kimura mimi maisha mahali imefika nataka kusoma at least nijue kuandika nijue kuelewa mambo na ni akije mama Dennis uko soba ama uko serious kimena niko kabisa niko serious nataka kurudi shule na ninataka kuanza watoto wakifungua nataka kuanza kusoma akiaka kujitikia agita deputy akimwira toko thikiriria ndeto ci haha nyina wa Dennis majitaga Mrs Richard hendio Mrs Richard arenda gucoka cukuru ari mwalimu mwega muno akijira ona agigithoma na atakiri mukuru ona atumia maragithoma na mageka ati na maga succeed but headmaster ni ajuririe tukiuria kimwe wina mawaingira cukuru ni ugakinya form 4 ngimira ginya haria ngai ageka atia akenda riu ni ngicoka wira-ini ni ndaheo requirements ciothe iria cirendekana na ni ndacoka wira-ini riu ndi gucoka nyumba nguthi nacio wira-ini riu ndacoka nyumba hwaine niguo ndakimwirire icio ndo cirendekana na tondu ndirenda gukimuhe pressure nyingi ri riu ni nani ni ndina gibarua ni ndirathukuma ri riu ndambirie gwibanga okahora ngiambia kwira atumia na kama kuna mtu akona vitabu za class 7 anipatie ugucoka kirathi kiriku gucoka standard 7 haria watigeire ona ndiatigire 7 ni ndatigire class 6 mweri wa mbere ugitwara 7 riu ndonire tondu ndari mugiri ndike nditware mbere ame ndakirio mukurakuru riu ndona riu 6 7 8 miaka yo ni gwika atia ni gwika ucokeire riu ngiuga gucoka 7 na ni ndute maguru ngonia ni ngohota gu catch up tondu mundu mugi no mugi ni ngiuga ngacoka standard 7 koguo riu ndambirie kuhoya atumia tari itheru na mukihe megutheka na marie na mone tari jokes no at the end ni megukuhe na makwenderie no megukwenderia cheap iria gwakinyire riu mweri wena ni ngiambia riu kwari na fundi kuu ngimira mina nataka uniform uraiga atia we riu no menye urekwa gikeno kiria ki ngoro yakwa tondu ni ngwikira iratu cia ngothi na ndire ndekira tondu ro ndio twagithia maguru matheri riu ni ngigitumithia uniform igiri na ndathi guthimithia kinjuria kwani uniform ni zana ngimira ni zangu nataka kurudi shule na usinishone fupi sana uyenye itapita magoti riu agikindumira uniform na riu mweri wena wagikinya ari ni guthira rathira ri gikianjia gwibanga turatu thogithi bagi
mabuku ciothe Hĩndĩ ciana ciaku nĩ ciambitie ciana ciakwa nĩ ciambitie gũthoma ũyũ mũkũrũ nĩ aingĩrĩte cukuru kĩrathi kĩrĩkũ gwĩciria arĩ class 1 nĩ ũramwĩra nĩ ũrĩthiaga thukuru nĩoĩ no gaka rĩu kanini rĩ nĩ gũtigithia ndatigithia rĩu kuonga gatige kuonga nĩgetha hote gũkorwo ndĩ prepared gũcoka cukuru rĩu mweri wetano wagĩkinya rĩ kwarĩ mweri 3 ti ciana cirakĩhingũra cukuru mũthee agĩkĩoya tũgĩkĩoya bagi mwĩ nake rĩu no amenya nĩwe wakĩrĩ guardian rĩu ndiakĩrĩ na mũndũ Magai kana njũrĩ tiga gũtheka mũgĩthiĩ tũgĩthiĩ niĩ kĩbagi rĩkĩ ndĩgĩkwĩre maica nĩ mekwenda gũkorwo wĩ determined na ndũgathikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga andũ nĩ metereire mũno kuona wa Dennis agĩthiĩ cukuru na niĩ ngĩmenya ũguo mwetereire noguo mũgwĩka atĩa mũkuona rĩu niĩ kĩbagi gĩakwa no menya ciana cia primary nĩ ikuaga mabuku maingĩ mũno tondũ wĩna mabuku textbook icio mau makwandĩkĩra na ndũkamake wĩrwo ũkue maĩ gĩbũyũ kĩa rita 5 tondũ nĩ gĩcagi na tũirio na tũmaĩ twaku twa kũnyua na maĩ magũthambia cioro kana irathi no niĩ ngiga pride thĩ ũgĩcoka thĩ niĩ ngĩcoka thĩ rĩu ndirenda kũmenya kana hikĩtio nĩ manager kana hikĩtio nũ kana ũrĩa mũkuga maica nĩ makwa niĩ ngĩgĩkĩra bagi nĩ ndĩraririkana kĩndũ karamuonaga nĩ karanyitĩka tondũ ndagĩtigire cukuru 96 rĩu ona nĩ ndĩrakĩhota kwandĩka no nĩ ndeheire hinya nĩ ũgũthiĩ mũthenya ũcio nĩ ũkũingĩra thukuru mũthenya ũcio ngũthiĩ na tũkĩadmitwo mũthenya agĩgũtiga kũu akĩndiga kũu agĩtiga mũtumia na niĩ ngĩgĩthiĩ na ngĩgĩtwarwo kĩrathi student angĩ nĩ megũkuoya atĩa rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ primary rĩ nĩ ciana na nĩ cikĩnjũĩ koguo o mũndũ wothe nĩ etereire kuona wa Dennis koguo ciana ciothe rĩu ciakĩona ngĩingĩrio cukuru rĩ ciarũgamaga mĩrango-inĩ na hĩndĩ ĩyo wĩna uniform rĩu igatũ kwaca thogithi ndacikinyĩtie haha maru-inĩ nĩ gũkena tondũ ramĩa rĩu hĩndĩ ĩyo gũtiagĩkĩragwo thogithi tondũ ndĩ na iratũ koguo niĩ ndekĩrĩte o wega smart nĩ ngũkuonia mbica icio na ngĩgĩthiĩ mũthenya wa mbere na maica makĩkorwo me maritũ tondũ ndirakĩririkana kĩndũ no wiki ya ĩmwe tanagĩthira nĩ ndambirie gũ catch up na ngĩgĩthiĩ na mbere na gũthoma rĩu andũ nĩ mambia atumia nĩ mambia kuona ũgĩthiĩ thukuru rĩu ũraiga atĩ mararemwo nĩ kũrĩ gũthima kahũa manjĩ ndorere maigua ũrĩa nĩwe wa Dennis makamba kũrũgama othe ĩni ndĩ na uniform no Ngai nĩ ahete favor ĩmwe ndiarĩ na mwĩrĩ mũnene ndiarĩ na kĩmwĩrĩ kĩu kĩnene atĩ ũngiuga kĩrĩa nĩ gĩtumia sikuwa mkubwa sana koguo andũ nĩ kuonererio no facial expression ciakwa nĩ igũgĩkuonia niĩ ndirĩ mwana no andũ nĩ manjĩndoragĩra mũno na makaria mũthuri waku we nĩ etĩkĩra ũthiĩ thukuru no kĩinũkaga acio ndarĩ na thĩna na mathomo ndakoragwo na thĩna ona thaa ici tokorwo ndakoragwo na thĩna ndarĩ thĩna na mathomo koguo niĩ ndagĩcoka nĩ wambĩrĩria gũ catch up rĩu na gĩthomo ciana nĩ mũrathiĩ gũthaka nao rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ ũmenye haha rĩu PE primary school ĩkoragwo tarĩ lesson nĩ mwagĩthiĩ PE ũrathi gĩharo mũtukanĩte nginya ciana cia natharĩ niĩ reke ngĩkwĩre ngũgĩ ũngĩangorire njikarĩte thĩ tĩni no menya kwanza kamũthako karĩa gatũhiga ũguo tũtinĩkĩte na twana wande nĩ umeshindwa sijui nini ni ugatiga rĩu ciana cia gwĩtaga wandenu kana magwĩtaga rĩtwa rĩ megũnjĩta wandenu tondũ rĩu nĩ tũnini rĩu aya mekũhota kũnjĩta Mĩri rĩ nĩ aya mekwambĩrĩria rĩngĩ kuma class 5 no tũtũ nĩ tũnini ũkũigua mama Dennis kuja tucheze mbanya sijui nini niĩ reke ndĩkwĩre niĩ ndoyaga nginya magũrũ igũrũ thaa ici ndimenyaga hinya kũrĩa waimaga okorwo nĩ mũthako ũrĩa wa gũikanĩria tũmĩbira mũkĩ no wathakaga nĩ ndathakaga ũgũgĩka atĩa na mũkĩna ciana na ũmenye ũngĩkenda gwĩtĩkĩrĩka handũ rĩ ikara andũ ũguo ũrĩa maraikara arimũ nĩ maroka gũthomithia ũrĩa kũu arimũ rĩ rĩu megũkĩaga gũthomithia nĩkĩ arimũ rĩu nĩ tũraingĩrana nao tondũ nĩ makĩnjũĩ no matirenda kũnyonia ndĩ mũndũ special na niĩ ndirenda gwĩtua special nĩgetha ciana ici ingĩ citigeke we mwathiĩ break mũgathiĩ na ciana rĩu twathiĩ break ithuĩ tũgũthiĩ na ciana okorwo nĩ tũgũthambia hamwe oguo nĩ kũrĩa mũkarĩa na ciana kwanza rĩu tiga ũguo rĩu kwanza kwarĩ na maica mega kũu primary tondũ mwakuaga irio ũyũ akuire ngima ũyũ gĩtheri ũrĩa ũngĩ kamũcere ũrĩa ũngĩ kĩrumo o mũndũ
muka etagwo mchango mchango ndu etagwo mchango riu we ukumwikirira gakima gagwikirira gatheri ru mwari ya mairio mau matukanitio uguo no ndungitua we special tondu ni ukuite ciaku urie riu ndaikarite kirathi kiu gya githomo no kiambia gucika githomo gia cika na meciria makwa mahinguka na ndeka kigerio watindaga oimagira thaa cigana getha uthii mawira maku marutagwo no ma mucii mawira riu wetiga mawira atumia ni mai gwibanga wokiraga tene gukira tene haririe kana gaka gathie cukuru gaka kangiri ndamba gukahithie kwa my sister nigetha gatige kuonga gaka kangi ni gagithiaga cukuru ya private gakaoyo ni ngari koguo ndiari na stress so mukoima inyuothe tene riu theru tukuma turi othe o mundu athie make after some time sister in ni acokire agiuka akiambia guikara na kana kau kaimera cukuru no nie ndikurega guthoma ati tondu mwana ni imirire kuu kungi ni egwibanga o mundu na maisha make riu nie ndikuga ati ni ngumira 5 na rege maraimira 5:30 so class 7 ni ndambire gu catch up ngika kigerio kia mbere na ngigia max 290 ndirikanagiro tondu kigerio kia mbere ndagire na max 297 no wageretie out of 500 au no wageretie izo nicio ndageira we na nikigerio kia mbere na hindi yo ngurie ri wainuka muthenya ri wi murutwo muthenya ndi murutwo hwaini wi mutumia wa mundu ni mukugariurana ndamurarana mwana wa 7 kaire tuga 7 Kari kaire tuga 7 ndiko gakari ruga kane kwa geta kaire tuga 7 ura me ndungi mwira ate watinda cukuru no kugariura Wandera ni athirire ringi na hindi urenda guthie no amenya kwanza mukona mitugo miuru rinda mundu arenda kuma ni gwa Ndio hariirie ni withambire ni kuma ri muno thiete cukuru na hindi wiritwo 6:30 ukorwo wi cukuru cokambiririe kuhe we maica no gwahanaga uguo no ni ndagitoborire na class 7 ikirika na ngingira class 8 ni urathio ki improveaga ku improve ndirathi improve day by day no nginya ga improve ono korwo mamia challenges cia kirio ni ngithoma syllabus yana gukuthutha yothe ciari ndikwari kurito no ni ndahoyaga Ngai ahe hinya ni catch up na ni ndagire na yani challenges ciari ho tondu muci ni muci challenges ciari ho ni ukona ni nemirwo nginya ni guthie cukuru nginya wiki igiri ni maundu maria me nyumba ni rimwe nginya ndacaragio ni headmaster njoke cukuru tondu ni marona ndina future no ndiri no maundu ni maingi muci matiagaga ndakinya class 8 ngithie na mbere no nginya andu atumia itura ni metikirie ni wacoka thukuru na makari amwe uru muno arathire gucindana na ciana citu ongaki ni ndigutindanira nao ni ndiramenya kiria ndirenda tondu ndiathiete competition ni ndathiete guthoma ngie na ugi class 8 ni ndathire na ngi perform wega na ngihituka wagire max cigana we cia class 8 class 8 ni ndageririe biu tondu ndagire na 334 max wageririe ndageririe we ndakira gukinya 350 ndeciragia ni ngukio ni Equity riu ri ni weka KCPE ni ndeka na ndagia max icio 334 na ndetwo cukuru Uthiru Girls na tondu riu ni boarding ri ndihota guthii riu muthia agikinjira we wende ukatafute shule Ruame riu ni ndagithi kunjariria cukuru already ndikere wina miaka 30 ndina 30 ni ndarikia class 8 ndagutha 30 riu akinjira ndicaririe cukuru no menyere madukagie mwana ndi ukure menyerera ndio ndebangite wega ndio ndebangite wega biu riu akinjira njarie cukuru na ndigacarie thukuru mixed njarie thukuru ya girls itheri na riu kuu tuikaraga kahua-ini with the private yani day school ndigakorwo ni mixed ikorwo ni girls school ni ndahangire nginya ngimiona tondu riu niyo ndakirwo njarie no ni kuri imwe kuu Ruiru itagwo Ruiru Girls erigaga ya kwina boys niki riu tokweciragia ni no menya mwiwiru tokweciragia no ni ndikwa na katiwa tu unajua maboys hawajuangi
o bakuri na uniform by the way me gukona na uniform magicogotha twiritu tuyu tungi na ni we gucogotha na ni ndieru ndikyo riu na me ndungiruma mwana ucio tondu wa mbere ndoi wi mutumia we arona tari uri o mwana ta iciana ici ingi so ingiona ni ya extend muno tulikuwa tunaongea tu tu sana kiu ni twahutanagio kahutia nyondo matiahutagia ndianda ndiatekagira ni tuthie twara wega ndi riu ri ona challenges cigikoragwo kuo ni cukuru ri ni ndethamba ndagikira nguo makorangagie nona mwalimu interested na nani dia ndagerera makionaga wari mugima ndari mugima na primary ni wali ni handle vizuri tiga muthenya umwe twakirirwo tuthi ati tukarecite rwimbo rwa national anthem nireke ndikura ndarire kanua staff room ginya rimwe ya ngiru makijigwira tha makijira ui akira ru makira mwalimu uria watuhete kiria kiu uyu achana akina meri wacha aende iyo sasa ndio nilikuwa nimeona ile challenge ni ndaimire kwa maithori magitekaga ru ngiuri ru ndacokirie cukuru ndwi but umia ni gwetha form 1 ri ni gwetha ni gwitwara cukuru na hindi ru aciari makoo maringio mundu agiethera mwana wake cukuru riu ni riria ndathire Ruiru Girls ndi mundu agikuaga tuindo resort slip iria kihetwo na living certificate na kila kindu ni riria ndakinyirirwo ri secretary etagira andu hau katiricaini ni riria ndakinyirirwo ri ngineana indo ciakwa akinjuria habari yako mama mzuri wapi mtoto ajurio wapi mtoto ngimwira sina mtoto ni mimi nataka kusoma akijira ti wewe ru ndathiete through ginya birth certificate one ndina miaka igana akija hai na to ndari na marks icio hindio ciari nyingi koguo ru ciari marks nyingi mati expectaga no ngorwo ngiuria ndi ru akija na hizi marks zote ngimwira ru akiamba ndambire kuni serve akijira hebu kwanza fanya hivi zunguka uingie kwa ofisi agithie through document ciakwa na akiona ni hindi urakimire akiona ni fio akindora akiona miaka akiona ni fio nini akijira hebu kwanza kidogo nikutume kwa ofisi ya principal ru ndathire na mbere na kuniserve ambire gutumwa kwa principal ru ngiamba gutumwa kwa principal ni guthi gwe principal ni madam kani ni madam tugikiaria gikorwo excited kuni host thukuru yake na hau ni horuo ndakingirire secondary no kuingira form 1 ni nguingira ni na ngithoma riu waingira form 1 ni guthi wetha uniform uguo ku no na challenge iri twenge makona ino mama akaguthoma kwira kuma ari anene kungira secondary gutikoragwo na stress secondary mari anene koguo na tigaru no hari ru behavior ciakwa cithi hanini ru ndirahota gu interact muno nao ri no airitu acio mari anene na ngeme ni makigite twana ru makihena henetio ringi he mundu wakigire kanena miaka 17 hau no secondary koguo hatiari na challenges nyingi cia gu catch up na high school but challenges ciakwa cia muturire ciari oho ndo waini urarara kiri ugacoka ugoka wi kirathi hari ugithikiriria biology ukari uji thithi muko no nginyo gwithimo kuri maundu mega na ringi korwo ni ruo ruri uragerera tondu nginya secondary ni ndigite onayo maita ta meri uguo ngatiga ngona ru ni me give up hindi ni rainuka muci kwi muthuri ugacoka ugoka ndi rainuka tondu ni ndiagithire boarding koguo ni challenge tondu kwanza tuimaga kundu kuraihu muno kuma Saba-ini so kuma na ku tuikaraga nginya Ruiru Girls ni wira koguo ndokiraga 4 igikinya 4:45 ngorwo nyumite na hindi uragera kahoa-ini wi wika ru no nginya no twigitwetanirira na tuiritu tungi koguo no onaga umira ringi 4:45 na cukuru uri kinya 6:30 ugikinya 6:30 ri mwalimu ni ingirire kirathi ndarenda ku understand koguo ri ndonire maica ni marituhire ni ndetwarire kwi principal ni ngimwira kuria tumaga ngari ni challenge ru ni ndahereirwo gate pass nyo gukora ringi urogotire maratathi ni ukirire ukaigwa maithori magiteka tondu ni ukirire tene no ni wagire ngari so
understand agikini understand ru ni arimu makimenya ni tumaga kurehu na kairitu kangi tukiheo gate pass koguo na tungiakorire tucereirwo arimu ni mara understand tukaingira kirathi so high school ngikiambiriria form 1 ni uguthoma oro wega guthoma wega na ngahituka biu na form 2 nginya form 3 na ngiumiriria nginya form 4 ona ngimitigaga ni ndamitigaga nginya mieri iri cukuru mwahitani na muthuri uguo tondu ni maica ni marituhire ukona ka urateceka tondu wi cukuru ukatigana na cukuru ugacoka ndingi ugacoka ni ugacoka na ukambiririo haria wagitigeire so uguo niguo da survive form 4 ni kuma na grade njega ndageririe oimire na ki ndagire C- ni njega ikiri njega we ona tigana riu hindo wina miaka 34 riu kejuge ndarikia form 4 na miaka 34 guthie kuma ukika kigeranio ciana ciaku to irakineneha ciana ciaku nona riu ngiuma form 4 ka boy kau kaingiraga class 7 tondu na mena kana garagithi na mbere nako gaka bado kari o cukuru understandaga mugithoma inyuothe riu anatiga uguo makenaga muno riu thina rimwe mwana ni ararimo ni ku understand umite cukuru take akuria mamumenirete anini na hindi umite cukuru riu niguo yari challenge but ni mendete muno nginya guthie cukuru kuria thomagira reko ni Saturday ni twathiaga nao ona principal giakamera mathie maikare ofisi yake ni thie cukirathi na mathie ni niguo da survive riu warikia form 4 kawenda kariki gatuma wende guthoma muno riu reke ndigikwire mathina maria mundu ageragira ni matumaga mundu agie na meciria different na thina uria twari naguo muci wa mbere thie tutiari na handu ati ungita ati kamuci kega mami tu ndari handu ha guikara kanyumba kari araikara ri ni thina mutheri koguo na challenges iria ndiragera muturire-ini wakwa ri na reke ngikwire ngugi kwiragwo ati muikia ndoi mwehereri uyu no akwire kiundu no ndaramenya gia gutigana ki we wathi weki wakira uguo mundu cio ri anjiririe atia tondu igiri uguo itari nie gutemaga riu maica ma kwirwo maundu especially thini wa muturire wakwa nimo matumaga thome na kiu riu ri warikia form 4 ri atumia aria no mwaragia nao no makuna ugithie thukuru ni makwaria riu ndakirikia class 8 tigwa maiga ndeke tweterere kana ni kuingira ki secondary na kiona no wathi secondary na ngimiingira na no wathi ikundi cia atumia kana watigite ciothe uona ni mekwambia kunitenga riu weri ndo ni yagukwira life riu wa Dennis na nyuragicokire cukuru ri urirutaga ku mbeca tondu wa mbere ni fio ni nguciaga ni cikwaga tondu nduri we wacokire complete meciria ma student riu ni ndacokire riu nginya ciama icio ndaingirite ngiciuma tondu riu ndirakiona mbeca no ni hindi itakiri cukuru ndathiaga ringi kahoi-ini ngarimia ngaingira kiama ngiamba ngicitirania hau no reke ndigikwire guthoma gwakwa ndathomaga ni achieve goals na ngathoma na ruo no mundu ni wakurihagira niwe barihaga niwe barihaga na reke ndigikwire ni guthoma gwakwa karanja fiu wira wa Ngai ndathomaga ndina ruo ngoro ni kwaga guthoma ndi munini na mathina maria ndiragerera muturire-ini wakwa na maria megwitu muci ngona maica maria aragera na ma brothers na ma sisters ta muthenya umwe ri ithui tuturite tuhoeirwo toro ni mam tondu kanyumba ka mami witu kari katurumu twiri kari ka ndoro arafu gukiura hindi gagioka gagikathia kakigwa kagwa mami witu akirwo ni brother yakwa akite nake kanyumba ka maturubari na kwa after sometimes gakigwa na kari ona ka brother yakwa gatiari kanene no Ngai ni acokire akiamba agiteithia my brother kuria ndikitwo wira ri akigura kamugunda handu 2007 ri akianjia gwaka nake ngoma ri ni muthogothania agifutwo nyumba itakinyite haria hetagwo Ngebu itekiritwo ru mabati nyumba iyo yarugamira hau 2007 yatura uguo riu ri kuria nyumba ni yagwa kuria mami araikara na mami ndari na handu ha guikara riu brother yakwa kimura riu ni tondu guku ndigwaka ri ni hau ndiragurire kamugunda ni ho ngwakira kanyumba
uke wikarage hau na ni hwathogothanĩirio kanyũmba ka tũmabati ga tũrumu tũu twĩrĩ kanyũmba nginya ũmũthĩ gatikoragwo ndirica nya ndoragia mami katwarogirwo yani nginya kanyũmba karĩa kagũire gatikoragwo ndirica na gaka gatikoragwo ndirica no ngagwakĩra mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩkia form 4 2017 nĩguo ndambirie gũkuũka meciria 2017 tuthiĩte Christmas na my brothers kuria mami atuhoyagĩra toro ri tondu turi aingĩ na nĩ tũrenda gũthi kwĩma gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mwendanĩte no mũtirĩ naki no hoti na rĩmwe thĩna nĩ mwega nĩ ũtũmaga andũ manyitane matũre me hamwe matekũhĩtania by the way thĩna rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩ mwega na nĩ mwega na nĩ mũũru tondu ithuĩ Christmas ĩgĩkinya ũguo inyuothe mwakoragwo na hĩndĩ ĩyo kanyũmba nĩ karumu cigana na hĩndĩ ĩyo mũndũ ena ciana ciake na mũtumia Christmas ya 2017 tukiinuka Karanja tuinuka ri tuikora haria mamu atuhoyagira toro ri nake nie na ageni yake koguo andu aria twaheagwo toro tukika atia tukinyiha koguo ni twehuraniriire kanyumba-ini kau ka mamu turi othe turi aingi brothers ciakwa igiri cikiarirwo kama mattress hau thi ciarirwo kama mattress ri ithu tutiagithii na karumu kau kangi karumu gaka kamwe ri niko kena giti na hakurugira na tucungucungu tu tuothe koguo haria marirwo kamukondoro ri ithu tutiagithii gukoma kindu thaa 7 cia utuku ri ithu twetirwo ni mbu ui mami mami agikwatia kanyitira gake tugigiukira tugithii ri brother ucio wakwa etagwo Dan ndimwendete muno tondu ni twendanite tugithi hau ri kumbe mwana witu ri aingiririe kuguru riko makara nonga marakihorete na noho turakirugiire akihia twara riu ni reke ngikwire Karanja muthenya ucio ndariraga ngithekaga ni undu wa gibukiria auga bwiria thanda na ni mwanake na ena family na thina ni ati family yake ri iku ena mutumia na twana tuigana no mutino hoti wako yake na kanyumba no tutiri riu ndariraga ngiroraga brother yakwa uria ahite twara riko riu kiundu kiu nikio kiambiririe kuni pressure I can move on ngageria at least no korwo ni mami witu tukamwakira ki kanyumba ni uguthi na mbere na githomo riu 2017 ni yathira na ndarikia form 4 2016 riu 2018 ngiona ndarega kwibanga miaka ino yakwa itandatu ri ni kurira ndi hau niguo ndeciririe no thie njike gakothi tondu ndendaga gwika education no ndagia C- na course mendaga C+ koguo ngiona riu ndarega gwika kaundu miaka iyo yakwa itandatu ni yorira ni njikarite o hau ngiambiriria riu kuhacwo uguo gicoka ngira muthuri ni ndageragira githomo ni ono ngiangorire na syllabus ndiamakaga tondu ni thiete na syllabus muno nginya makundo kiongo ndiamakaga no ndamenyaga githomo ndendaga itheru nakio koguo ni ndamwire ndenda guthie ki college ya gwika cosmetology that is gwika beauty na hair dressing akijira ko tangireka nguhingurire saluni ngimwira ni ndirenda kuhingurirwo saluni ndirenda kwamba guthoma ngie na skills na nigwekire 2018 riu niho ndambiriirie guthoma college ndigira college ndirathoma 2018 na 2019 kiambiriria 2019 ngirikia cukuru ya iyo ya kothi iyo ngiandikwo saluni itanani na mweri umwe njikarite handu thiri meciria mingi makiambia kunjira atiri tondu wendaga gutuika mwarimu we ndwatuikire mwarimu wa primary ndwatuikire mwarimu wa secondary but no utuike mwarimu wa cosmetology ndirio hau ndandikire muthuri wakwa message ngimania ndiciragia gwika ABCD akinjira hatire na thina wethio carie college ngimura na guthio college iyo ndirathomagira akinjira ni sawa riu 2019 niguo ndathire enroll course itagwo TOT training of teachers no ndiramithoma ati tondu wa mbeca ni passion tondu o kuma kiambiriria ndendaga gutuika ki mwarimu riu ndathoma kiundu kiria gia family kiraringa uguo riu mamu ati ndakiruma mwana wakwa wacoka thukuru miaka iyo yothe ucoke uthie ugeke kothi ya njuri ngimura ke njike tondu iyo riu no yo thaa ici ngika no ni anjiguagira tha nie ngirikia ndarikire 2020 course ndarikia 2020 gugiuka corona tugigiikara mucii
no 2021 nigo ndonire handu wira riu kugo ku nigo ndahirwo wira tagwo Nairobi Technical College kana NIE College ikoragwo hau Ruiru. Riu riria ndandikirwo wira muthenya we mwarimu ndi mwarimu. Riu riria ndandikirwo wira 2021 nie ngira Ngai kiria uhe hinya tondu ni ndamenetwo muno na ngamenanirio hamwe na family. No ndi wana mundu agikumenana agakumenaniria na andu anyu uguo niguo gwathire tondu nie ndamenetwo na ngamenanirio na mami witu na family itu. Koguo ndeigire kiria giothe ngwika igikona mbeca ni mami itu ngeka atia ngakira. Riu riria ndandikirwo 2021 ndambire rugo save pesa turia tuni ndiraheo ndariha nyumba ngeka tu maundu o twakwo uguo ngatigia kindu kinini nga save. Riu niho ndambirire rugo akira mamu kanyumba at least nyone kana brother yakwa ndagakihia ringi. Riu no ndikimwakagira kanyumba kau na ke hakuhi nginya guthira na ndiramenya at least onoko ni December ri no gaka kanyumba gaki nyumba gaki atia kama fati kamahiga ni kamahiga ndingimwakira ya ndoro ndagikarite ya ndoro miaka mingi ndingimwakira na ndia mafati ndigire ndikumwakira tondu no kwari nginya thaa ici gakogeka mahiga na nigathiete biu kia kuhikurika utigitie ki thaa ici ni njikirite ndirica riu ni karekwo plaster twikire icio twike floor haria tukuhota nigetha akingire at least na akiguage ni mutumia na ni agiire ciana. So mundu ni ekaga maundu kuringana na maica mari uragerera ukona me maritu. In fact reke ngiwire Karanja thaa ici ni ndunganaga na mundu mwana atari cukuru ngaigua o kumurugamia niki kwa nini haujaenda shule, kwa nini mtoto hajaenda shule, tondu ndingienda mwana agigera maica maria ndagera gatagati-ini riu thaa ici wi mwarimu thaa ici ni ndi mwarimu. Wow, this is beautiful. Thaa ici ndi mwarimu thomithagia andu agiba riu thomithagia andu anene kunginya kungira nigetha magie technical skill tondu gutiri kindu kiuru ta kuhika Karanja utari kaundu ngikira ukoragwo wi mundu desperate muthuri ona no umuhoe kindu intentionally akume no wika undu ngikira ni ukuhota gwika atia onoko ni gacwiri ni ukuhota gwithondeka oko ni wetwo handu ni ukuhota guthii. Riu ona miaka yothe wacokire thukuru ni wateithikire? Ni hakwa ni ndateithikire tondu wa mbere muonere wakwa wa maundu ri ni different fiu onoko ndagirire challenges ri muonere wakwa wa maundu ni different na nikyo nyendaga kwirutaniria piu thini wa muturire wakwa at least gona ni tuima thina-ini fiu ona at least my mom. Riu kiuri ni atiri muthuri waku ri ndeigwo unjirire riu mugucoka mutiganire ko nake maica no menya makirio maritu na he handu hakinyaga ukaona riu ona ko mundu ni aguteithirie kana ni agwikire wega ri maica ni marituhire ukona ndungihota kumiriria ringi na ti ati weka mundu wega ati tondu ni wamwika wega ukimwikage uria wothe ugukienda ati tondu ni wamwikire wega na ni njokagia ngatho na ndimucokagiria ngatho tondu njuni kwenda rugano ru ngimwira atia ni ngimwira arathimo muno na konda igwa Gikuyu muno naweza sema abarikiwe sana kwa sababu ya kunipatia fursa ya kwenda shule kunilipia school fees ona kenya akigeragira challenges nyingi tondu no menya aragithie kurugamirira mutumia wake koguo ni ekire kaundu ga bata na hangikorwo he mundu riu reke ngiwire reke njuge ni reke ndiarie thaa ici ni kuri andu mekwirorera show ino either me Australia me UK me guku Kenya kana US kwi andu mendete guteithia andu no matimenyaga mangiteithia u especially kwi andu mendete kithomo kwi andu mendete guteithia andu marwaru kwi andu mendete guteithia andu make manyumba ni thaa ici ri ni no hoe Karanja ikono MCA kana governor kana o mundu o wothe ungihota guteithiriria kanisa gakwa kana kairitu ka my sister gekire form 4 last year kende no meru ciana citu ciothe irathoma nani mimi nataka kukua kama aunti yangu, mimi nataka kusoma kama aunti yangu. Gekire form 4 last year na gakihituka na gathomire na thina muingi fiu
no karathoma tugikaenkerejaga we fanya hivyo usijali na school fees. Kakiuma form 4 karatigire school fees ya agree 84 fee balance. Koguo mwana ucio nginya thaa ici ndari aheo result slip. Ndagithi handu enda gwika nursing ni twagire uhoti twikitha nginya harambe tukohona ciringi 31 ya mwana ucio ringi athie cukuru na ni njikaraga nake nginya thaa ici niwe twi nake guku na ni ona ngihe chance no ndimuhega chance kadaika 5 on behalf of her ni ndita tata wao ni njikaraga nake riria inuka ngagakora hau na ni mwana wa muiritu na miaka 19 ngona ke gutuika desperate arafu ingirire maundu maya mathuri kana ahambie kuhenio eriragiria gwika courses ta ici cietagwo CNA certified nursing attendance enda guthie guku KMTC no ndangithie cukuru tondu ena fee balance ya 84,000 na tutingihota kumuhuriria help tondu ndaingirite cukuru na tutingihota kumuingiria cukuru atari na certificate na tutire no hodi ni hakwa ni nyendete athome no ndire no hoti kungikorwo kwina mundu wendete guthomithia mundu na ndoya ngithomithia uri anaweza kutusaidia ona we mwenyewe ngugi no utusaririe MCA ui gutire MCA kana governor matiteithagia ndukana governors ona governor ni oru muno matiteithagia arata riu arata riu maragikwira arata kwa kiria turaria riu acio arata riu ni turehoya thaa ici ni ndita ngendo ndita tata wa getagwo Charlotte na no nguhe nginya iyo ya etitwo cukuru etagwo Miririki Girls koguo ingimuhega ka fee structure ka ukahure bisomoni hena maritwa make no Google wone Miririki Girls ina admission number ina kila kitu ni ure nike turekire tondu mwana waku ni arana ni tukwenda gukurekereria uthie ungienda kuga ta ciugo ciaku cia mwisho ni ngenda guteithia ringi young people andu meciragia age is just a number in terms of a relationship but age ikoragwo just a number in any situation ti ati tondu wi munene ukeyona wi munene ati ndungithoma okorwo ina miaka 22 ati mimi nimekuwa mzee wacha sijui niolewe sijui nini gutire handu miaka ikugiragiriria gwika undu ona andu aya maikarite muci atumia tia guikara indo muci tia guikara indo coka thukuru ona thukuru ni ugucoka kana ucarie kaundu ungika tondu kuhika na gukorwo na muthuri wina mbia it is not a guarantee nyore ikara maisha comfortable kana ni mugaturania we wikaraga hau we comfortable tondu ni utigirwo 500 kona maisha me straight no riria mundu ucio agakweherera kana mutigane wiguaga to gukua ni stress koguo no mundu ni ekega onoko ni technical courses no njire aya andu young in case ni wagire ni wathomire no kiaga kuthi haria wendaga no wike technical courses no wike engineering plumbing ona wira wa miako taru brother yakwa akinyire class 5 aturite wira wa miako na this ni food ginya kanyumba kau ka mai mam niwe wakaga kindu atoi no roofing koguo na kuikora mundu wina ma contract ma miako to akimuhe wira riu maundu niguo meka koguo nie ni nyendete guthoma na no nyendete ni guthi na mbere na githomo ingiona chance no thi gathomere course ingitagwo instructors course ndwike riu ndira supervise igeranio tuhe namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0706 117509 0706 117509 no twarie na mundu ringi ndeithie mwana wake kana nithia nginya macukuru kwariria student tondu ni nyonaga ni da create a role model in my family ciana citu ni cirafuata riu thaa ici ona ciana iria thomithagia ndimaragiria tu kiugo kimwe ukona ciana ni ciacenjia attitude na ni njoke ngatho ni kunyita ugeni na kuheka mwanya ga kwariria uria ukunjindorera Ngai amurathime muno Karanja ni undu muingenda no nyende kioneki kiu giaku giatumite coke thukuru kiambe gikinyanire ya kurikiria maitu wanyu kanyumba ni ukurikia ni geguthira kau gathiete ni geguthira wina mbeca cia kurikia ni njibaga mwaka mugima ndona ngiribote ngeka kaundu karia nguhota ngiribote ni ngusave mwaka haya thank you aikorwo wi hau uguo no hote tukuhoera gathimiti thimiti ona ngikioneka thimiti mundu ngimuhe kindu oro kiugo nigetha kionekia kitu agikorwo kio kiu giothe ri namba yake ya thimu mundu angitumira M-Pesa kuma ritwa ririko
kuma mĩrĩ mwĩberi. Koguo angĩkorwo na turera ũguo no hote kũmũsupport na gathimiti nĩkĩ kĩngĩ ũtigĩtie? Rĩu no menye nginya icio ndiĩkĩrĩte icio. Icio ndekĩrĩte, plastering yothe ĩkĩrwo gĩtĩ ũguo. Namba yake ya thimũ nĩ hau ũguo. Angĩkorwo no wende gũthomithia mwana ũcio namba yake nĩ waheana hau ũguo. Rĩu niĩ no ahũthĩrire yako tondũ nĩ njikaraga nako. Nĩ sawa, namba yaku nĩyo tũkũheana tondũ we nĩwe tũkĩũĩ. Kana agĩthiĩ Mĩrĩri Girls. Namba yaku nĩyo ũgũkũmatarĩria kũu ũguo. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. That was a good inspiring story and we thank God for you. Thank you so much. Congratulations. Thank you. Asante. Okay. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na no igwa rũgano na nĩ njũĩ ko no wahutio na njĩra ĩmwe kana rĩngĩ nĩ ũkorwo ũkĩrũgama na ndungata ĩno ya Mwathani nĩgetha maũndũ mothe matuĩke magũkorwo makĩgacĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Nĩma andũ makũraya mangĩgakinyanĩria cioneki ciao. Ona we hau kĩoneki gĩaku ndũgate mwĩhoko. Ndũgakĩo ngoro, wĩyũmĩrĩrie Ngai witũ ekuo na nĩgũtũma maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra tondũ Ngai witũ muoyo. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ nĩ wega ngũririkania atĩ Promito Limited meho nĩgetha gũtigĩrĩra mĩako yaku yothe nĩ mamĩamũkĩra. Gũtuĩkaga ũtaimagara aiga no nyina rugaga wega tũkoretwo twĩkũhe ndeto cia Promito Limited ĩrĩa makoretwo magĩgwakĩra nyũmba no mũthĩ twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũgĩkwĩra maũndũ ũgakorwo ũkĩyonera rĩu gũkũ tũrĩ Promito nĩkuo mokĩte na nyũmba ĩyo na thutha wakwa nĩyo makĩte ko ndagũcokia na thutha harĩ na gĩtindiri na Promito nĩ mahotete gũgwakĩra nyũmba na ihenya mũno tũkwĩraga atĩrĩrĩ na ndĩrenda twĩke mathabu nawe tondũ twĩ thĩinĩ wa kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩharo gĩkĩ nĩ kĩa mwene nyũmba ĩno yakĩtwo nĩ Promito mahũthĩrĩte mbeca ciao ngũragia kĩũria oro kĩhũthũ we na Promito rĩ no ũngĩtunya ũngĩ kĩa nĩ gĩaku nyũmba yakwo kĩa-inĩ gĩaku na mbeca iria marahũthĩra nĩ ciao na nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ wĩ hau na wĩna kĩeya ĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito na ngũraga Promito magũbandaga 70% nayo kĩnjibandi 30% ũkoima gwa gũkombora ũgoka gwaku ũrĩhage oro kahora wĩ hau na wĩna kĩeya na nĩũrenda kũirigĩrwo thiĩ gwa Promito makwĩrigĩre nĩgetha kĩeya gĩaku gĩkorwo gĩkĩega na gĩkorwo gĩcekua maũndũ maku makorwo me mega nĩ wambĩrĩirie mwako na mwako ũkĩremwo nĩ kũrĩkĩrĩria thiĩ gwa Promito makũrĩkĩrie mwako wambie kũingĩria mbeca tũkwĩraga atĩrĩ Promito nĩyo njĩra yaku ya gũgũteithĩrĩria na nĩkĩo tũkire gũkũ tũkuonie ti itherũ kũna ĩno nĩ nyũmba maragwakĩra rũu nĩ rũthingo ĩno nĩ nyũmba na ici nĩ nyũmba ngũrani maragwakĩra nĩgetha ũkorwo wĩ ũkĩmenya atĩ Promito meho nĩgetha gũtigĩra maũndũ maku nĩ magacĩra arania na Promito thaa ici kũhetũkĩra 0729 506 waranĩria hamwe nao magwakĩra mũciĩ ũtige gũkombora ũgĩe na gwa gũkomborithia ũrĩkĩrie mwako waku tondũ Promito makwĩraga we are delivering the promise Promito Limited magũcondekere maũndũ maku makorwo me mega. Thank you so much gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ nĩ wega ngũrikania na ngũmenyithia atĩ Terrain Africa nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara ya main highway broti icio cina maĩ cina thitima na cina barabara na nĩ kũndũ kwega broti rĩrĩ mũigana wa ciringi 199 warĩha cash warĩha na meri 3 thutha warĩha na meri 6 250 ĩtĩkĩra na kwarĩrĩranĩria na CEO wa Terrain Africa Mr Simon gũtũkĩra 0713 642221 maũndũ maku makorwo makĩgacĩra na maũndũ maku matuĩke makorwo makĩgacĩra ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno thina wega tigwo na wega raria thaa itigĩre ngĩrĩ makonana nĩ njĩtwo ngũ wa Karaja MC mũmbui wa mbare ya marigũ nĩ wega.